Ohoti wa thirikari cia kaunti gutungatira muingi na gukinyaniria tabarira cia uthii wa nambere. Kanjo ya magavana nĩ thiĩte na mbere gutetia wĩrutĩri wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza wa kũgacĩrithia thirikari cia kaunti na ũtambũrũkia wa mahinya, makiuga thirikari nene ironekana ĩkĩhotomia ũhoti wa thirikari cia matũra gutungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Makiaria na andĩki a mohoro, magavana maugĩte kũnyihio gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia matũra na makĩria ma ciringi bilioni 38, ũndũ ũmwe na gũcerithagĩrio kwa mbeca iria kaunti ciagĩrĩirwo nĩ kwamũkagĩra, nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa thirikari ĩrekĩrĩra magavana. Fedha zinazofika katika kaunti ni fedha chache kidogo kiasi. Tayari ukiangalia katika mambo mengi ambayo tunafanya, kwa mfano huduma tunazopeana katika hospitali nyingi, utapata kwamba kaunti nyingi hazijaweza hata kuajiri walimu katika chekechea na mambo kama hayo, kwa sababu kuna upungufu wa pesa. Kwa hivyo bado kuna tatizo hilo la mvutano kati ya serikali kuu na serikali za ugatuzi. Hamwe na mbeca iria inyihĩtio nĩ ciringi bilioni 24 iria nĩ ũteithio kuma kũrĩ ikundi cia kĩmabũrũri gũkinyanĩria tabarĩra cia mwanya, rĩu makĩagĩra kĩene ndũmĩrĩri ya ministry ya kĩgĩna atĩ thirikari cia kaunti itirĩ na ũhoti wa kũhũthĩra mbeca ici. Mpaka sasa kama taifa bado hatujazingatia sana au kukubali kwa uongozi kwamba ugatuzi ulifika mwaka wa 2010, kwa sababu kulingana na katiba ya Kenya 5% ya fedha zote ambazo zinaokotwa ushuru tunaopata wastahili kupelekwa katika kaunti. 15% ambayo itatumika kwa hesabu na hisibati ambazo zimeweza kufanywa kwa mwaka uliopita, lakini kumekuwa na mpango wa kuchelewesha auditors reports, na unapata kwamba 15% inahesabiwa kupitia pengine miaka 3 iliyopita. Ona kũrĩ ũguo nĩ maugĩte thirikari ici itikũhingwo ta ũrĩa maraugĩte hau kabere, kuona ministry ya kĩgĩna nĩ iranĩrĩire nĩ kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 5.8 thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩtanathira. Kubwa ambao tunaiona ni kwamba kuna bado majukumu ambao ni ya serikali za ugatuzi ambao bado serikali kuu inaendelea kung'ang'ania kufanya. Kwa mfano, hivi majuzi mumeona rais anazunguka taifa hili akijenga masoko na kuyafungua. Hiyo si kazi yake kulingana na katiba, hiyo ni kazi ya counties. Ukiangalia pia kuna mambo mengi ambayo yanatendeka. Ukiangalia katika wizara ya afya imegatuliwa yote, lakini sasa jiulize, ni nani alileta SHA, nani alileta hivyo vitu? Gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ gũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ thirikari cia kaunti, imwe ciacio igĩcũngĩrĩrwo gũkomba mbeca cia kũrĩha aruti wĩra mĩcara, gũkũ namo mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo nĩ magavana kũrĩ andũ arĩa maheanĩte motungata mao kũrĩ thirikari ici makĩongerereka nginyagia ciringi bilioni 524. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na ruo na maithori nĩ igũmĩire famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Salga gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa mũtumia ũmwe ũrĩa ũretuĩte wa wendi mwega gũita na nĩ araheire thumu mwana wa rũkenge wa gũciarwo na kũrerĩkana nyina wa mwana ũcio ũrĩa nĩ wa mĩaka 17 aratumĩte ndũgũ na mũhunjia. Kũngĩ nakuo kĩrĩro ota gĩkĩ kĩrĩ famĩlĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Kĩamunyi thutha wa mũndũrũme ũmwe kũhe ciana ciake cia mahatha thumu na gũcoka kũnyua thumu harĩa ũmwe wao arakuire. Kairĩtu gaka ga kĩrathi gĩa form 2 karateithĩkĩire thibitarĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Nakuru na kũrerĩkana ararĩ ndũgũ na mũtongoria ũmwe wa kanitha ũrĩa ũrakarĩhagĩra bithi. Akiaria na ruo rũingĩ, kairĩtu gaka kaugĩte nĩ kũrĩ na mũtumia kuma kanitha ũmwe ũrĩa ũrokire kũmacerera thutha wake gũtanahĩrwo na mwana ũyũ, akiuga mũtumia ũyũ niwe ũrahire mwana wake thumu. Kushika mtoto alikuwa anatoa hii pofu kwa nini? Na jaribu kumpangusa na muuliza ni nini? Hata huyu mtoto ni kama upepo vile tumetembea kwa
kwa pikipiki. Ai, hapana. Msichana akasema, "Mam, kuna kitu mtoto ananuka." Na kitu ikaniambia na sweta. Huyu mtoto sasa amekuwa na sweta vile nimemwacha, alikuwa na sweta. Na sasa yeye hana sweta. Na sweta iko wapi? Hata mimi sijui. Kumbe amechukua sweta vile alipea huyu mtoto dawa. Mtoto alitapika. Na sweta ameikalia, ameweka hapa ameikalia hivi. Maafitha a borithi aria maretekirie mbu iria irari mucini uyu marakorire mutumia uyu na dawa iria arahire mwana ucio. Riu family no ikiuria mutumia uyu hamwe na mundurume uyu mwene mwana uyu gutacukirio ikinya irumu ria watho. Hapa hivi mimi kufika hapa nilipata already kama maafisa wa serikali wamefika na tukaweza kuungana na hawa katika hata mpaka kuhoji huyo mshukiwa. Katika ile harakati ya kuongea tuliweza kuhoji huyo mwenye alifanya hiyo kitendo, na kusema kweli hiyo kitendo kilikuwa kibaya sana. Na kwa mwena wake Amunyi, family ya Lilian Ayeta irashaka yake kukia mwena wao wa kahi wa miaka 3 uria urahirwo thumu mari mahatha meri na ithe uria onake uracokire kunywa thumu ucio. Ithe wa mutigeire na mwana ucio ungi maramukira urigiti thibitari-ini wa Nakuru PGH. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nakuru, itagwo Wanjeri wa Kariuki. Ni uhoro wake hau. Bururi wa Kenya uri haraihu hari kuhurana na kuhukia bara cia kimucii na njuragano cia atumia na airetu anini, kuona uri gicunjĩ-inĩ kia 35% na ta uria Wangui wa Muiruri aratariria thiini wa riboti ino, andu aria meyendagia kimwiri ni matariirie kamiti iria iratongorio ni Nancy Baraza ngero na menyamariko iria makoretwo magitungio riria mari wira-ini wao. Kamiti ya mwanya iria yathugundirwo ni president gwetha kihonia gia kunina bara cia kimucii na njuragano cia atumia na airetu anini umuthi ni tabanirie giikaro kia mbere gia kungania mawoni ma muingi nyumba-ini ya micemanio ya KICC. Kuringana na riboti ya kamiti ino iria iratongorio ni Nancy Baraza, bururi wa Kenya urugameire gicunjĩ-inĩ kia 35% hari kuhitana na kuhukia ciiko ici na beria ni ya gikiro gia thi makiria. We are at 35%. That is not very good. It's not good. And the trends, as even reported by yourselves in the media, they have been on the increase. Femicide emerging in its new form. Hindi ya giikaro giki andu aria marutaga thuguri ya kwiyendia kimwiri ni matariirie ngero iria matungagio na kuiga miturire yao hatikaini. In terms of numbers of the people that have registered to the sex workers led organization directly, we are over 800,000. We are recommending the criminalization of sex work. I have been a sex worker for more than 20 years. Carol's mother was a sex worker like me. She was murdered by a client in a room, cold-blooded. They cut off her head, they opened her stomach, the breasts were open, one breast was here, one leg was there, and all the intestines were out. Kila maisha ya kila mtu ina mata. Whether you are in which category, whether you are titled when Chief Justice, Chief Justice, every life matters. When are we going to come out from this and say feminism is not about love, it's not about sex, it's somebody who wants to kill out of drug, whatever he wants to take his drug. Na kuona kamiti ino yaheirwo ihinda ria thiku 90 kuneana riboti yayo, Baraza augite ni meguthiururuka kaunti-ini ciothe 47 kungania mawoni, akiongerera ati hari riboti ya muthia iria makaneana ndigakorwo tu ikirongoreria kurumbuia mwana wa kairetu indi ni nginyagia mwana wa kahii. We were given 90 days which expire on 9th, which is next week. But there is also a provision for request for extension of time. And now we might just request for extension, not exceeding a month, because we haven't done public participation. And you know that is a constitutional mandate.
We have received overwhelming numbers of memoranda, which we are going through, which we are analyzing to form part of our report and recommendations. Gwakiriria gwa ciiko ici ni kugwatumire kamiti ino yumbo na amemba 42 makihitithio tariki 28 mweri-ini wa Januari mwaka uyu na atumia 15 nio moragitwo mweri-ini ucio. Vijana mujitokeze pia mtuambie shida mnapitia. Tulisikia kesi 3 kutoka Othaya mawiki machache imepita kwamba wanaume sehemu zao za siri zimekatwa na mabibi. Hiyo ni mbaya. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Muiruri. Uguo niguo maundu makihana na riu tukwamba guikiria oro hanini tugicokereria tugukorwo tugithie kuria iharo-ini na kuo tumenye maundu uria maikaire. Download Odibets app na unaweza